guthaitho gathaithĩkaga ĩtĩkĩra gũthaithĩka ndagũthaitho gathaithĩkaga ĩtĩkĩra gũthaithĩka Ngai ndagũthaitho gathaithĩkaga ĩtĩkĩra gũthaithĩka Ngai witũ nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai wĩiguaga na ũgacokia mahoya. Rĩu cihandĩte wega thaa 10:46. Ngai ĩtĩkĩra gũthaithĩka tu. Nĩ warathimire Mwathani andũ aku ũkĩmahe ciana. Kũrĩ mũndũ wanyandĩkĩra aiga ciana ciake iraire itarĩ na gĩa kũrĩa na igũthi cukuru ihana ũguo. Ngai ĩtĩkĩra gũthaithĩka. Ndona nyandĩkĩra kũrĩa mwena wa TikTok na korwo acoka ndingĩmwagira iria no makĩria ma ũguo Ngai no kũrĩ na aingĩ mũno Mwathani makirie gũkua ngoro. Ngai ahunjie arĩa wetire na matũrĩte makũhunjĩtie na mana roho. Nĩ kanitha marahinga Baba, nĩ kũritũhire mĩena yothe Ngai. Ĩtĩkĩra gũthaithĩka tu Baba witũ. Rathima Mwathani ciana ciaku. Ona ũngĩtũima ũtonga Baba kana ũtonga wage gũtũkinyĩra Ngai, Mwathani ndũkanatũime gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua Baba nĩ ũndũ wa ciana citũ tu Ngai. Rathima mũciari wothe Mwathani ũrathikĩrĩria, single parent ro wothe werungura mũgambo wakwa. Ngai nĩ wamaheire ciana, kirĩrĩrie kũmahe kĩrathimo gĩa kũmahe gĩa kũrĩa Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũngiuga gũthaitha Ngai ĩtĩkĩra gũthaithĩka. Andũ aya Ngai weĩtĩire, aya Mwathani matũrĩte makũhunjĩtie, nĩ kũrĩ na arĩ marĩa makirie Mwathani kũringĩkĩra werũ-inĩ. Ngai wa Hagari, Ngai we watuthũrire Mwathani thima cia maĩ kũu werũ-inĩ, nĩ twagũkaĩra rũcinĩ rũrũ rwega. Nĩ kũrĩ na mũndũ wĩrungura mũgambo wakwa mũthamaki mwega, ciana ciake ci mũciĩ itirĩ iracoka cukuru. Ngai maiguĩre tha. Nĩ kũrĩ na aya Mwathani marokaga thibitarĩ, ciana ici wamaheire Ngai nĩ ndwaru ikomete mathibitarĩ matarĩ Ngai nginya mbeca ciako Mwathani kũmarĩhĩra. Tuoka gũgũthaitha ũmũthĩ arĩ Intercessory Friday, tuoka gũthaithana Mwathani, igua mathaithana maitũ, twagũthaitha tu. Ĩtĩkĩra kũmaririkana Mwathani, ĩtĩkĩra gũthaithĩka. Mwathani, ĩtĩkĩra gũthaithĩka. Mwathani, tũkinyĩrie mũico Baba, kũng'eng'ana kũrĩa tũng'eng'anĩte mũthamaki mwega. Mwathani, tũkinyĩrie mũico Baba, kwaga twagĩte mũthamaki mwega. Gũkĩrĩ na arĩa marathikĩrĩria rũcinĩ rũrũ rwega Baba, maihũrĩtie mathirĩ o handũ. We mũtũra muoyo na we watũrĩhĩire thirĩ ũrĩa warĩ mũnene wa mehia. Ĩtĩkĩra gũtũririkana Baba rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, twahoya tha ciaku. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ twagũthaithe tu, ĩtĩkĩra gũthaithĩka. Ĩtĩkĩra tu gũthaithĩka Ngai. Ĩtĩkĩra gũthaithĩka. Ĩtĩkĩra gũthaithĩka. Ĩtĩkĩra gũthaithĩka. Ĩtĩkĩra gũthaithĩka. Ũngĩkaigua ngĩgũthaitha. Ĩtĩkĩra gũthaithĩka. Ĩtĩkĩra gũthaitha ndĩnathena. Ĩtĩkĩra gũthaithĩka. Ĩtĩkĩra gũthaitha ndĩ mũrwaru. Ĩtĩkĩra gũthaithĩka. Ĩtĩkĩra gũthaithĩka. Ĩtĩkĩra gũthaithĩka. Ĩtĩkĩra gũthaitha kwĩrwo
Itikira guthaithika Ngai. Ndugatute nja ya itura muthamaki mwega. Igua guthaithana gwitu rucini ruru rwega. Bururi witu ni ukwihiirie Mwathani. Atungatiri aria wamurire muthamaki mwega nigetha makwaririe ni macenjetie na angi makahoya Ngai nyeni. Wina gitumi gia guturakarira Ngai. Wina gitumi gia gutuherithia Baba. No riri Ngai, ririkana matha maku makoragwo me maigwo rucini o rucini. No riri mutura muoyo, tuoka tuguguthaitha. Wina kihoto Ngai gia gutuherithia, no tuoka guguthaitha rucini ruru rwega. Itikira guthaithika Ngai. Mwathani itikira guthaithika Baba. We Ngai wiguaga na ugacokia mahoya. Kiugo giaku kia Mwathani githeru kiratwira uhoro wa mwanake umwe uria wetirio Ngai wake agithie akiwananga, no riria acokire muthamaki mwega ndaigana kuigua nja ya itura. Ni ithuĩ rucini ruru rwega Ngai, ndugatute nja ya itura Mwathani. Itikira guthaithika Baba witu, itikira guthaithika. Ni tuonete ikuũ cia ciari na ciana ciao ni undu wa kurigwo kiria mekuhe ciana ciao, ni undu wa gukinya mwisho Baba. Itikira tu guthaithika Ngai, itikira tu guthaithika mutura muoyo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Mwathani uratumire ndungata yaku Jona na itura ria rira Jehova Ngai nduna manina Baba. Wewe Ngai we matha maingi. Riu Mwathani tukinyerie Mwathani gikombe kia marakara hau. Riu Ngai tukinyerie gikombe gia kuhereka hau muthamaki mwega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Tuoka na ihoya rimwe tu rucini rwa muthenya wa umuthi. Itikira guthaithika. Ni njui ni kuri na andu mathiete kirima-ini gugucaria Ngai. Ni njui ni kuri na andu mehingite Ngai ugetha mona uthio waku Baba, no maundu matiri maramagirira. Rucini rwa muthenya wa umuthi twarugamia ihoya rimwe tu Ngai, gwitikira guthaithika. Itikira guthaithika. Itikira guthaitha ndi mulwaru. Itikira guthaithika. Itikira guthaithika. Itikira guthaithika. Itikira guthaitha kwi rucini. Itikira guthaithika. Ikana guthaitha kwi miaraho. Itikira guthaithika. Ikana guthaitha hwaini. Itikira guthaithika. Itikira guthaitha kuna thina Ngai. Itikira guthaithika. Ina guthaitha ugathaithika Ngai. Itikira guthaithika. Ina nino ndirikenaga. Itikira guthaithika. Ngai itikira guthaithika. Ngai waga gututaithia tutiri uteithio ungi twetereire. Amoitu Jehova Ngai ni twamenirwo ni andu aitu Ngai ni uria tumagire Baba. Ni kuri na andu Ngai matoyagirwo thimu ni andu ao Ngai, ni undu uria Mwathani mamagire muthamaki mwega, makimamena oro uguo tuhu Ngai witu. Tungirora na kuoro tiga kuri we muthamaki mwega, niko kungi tungithie Baba oro tiga kuri we mutura muoyo. Na nikio rucini rwa muthenya wa umuthi Ngai tuoka mbere yaku tugiguthaitha we Ngai wa matha maingi, tugiguthaitha we utuire ta uria uturaga, tugiguthaitha we wari na itura ria Samaria Mwathani, ng'aragu yakinyite Mwathani kuria ciana, na ithe witu ni wa maiguire, na ithe witu no tukumwe ugicenjia itura riu Mwathani na ng'aragu ukimakinyeria mwisho. Ithe witu we ukinyagia mwisho ng'aragu, we ukinyagia mwisho mirimo, we ukinyagia mwisho ikuo. Tuoka guthaitha Baba, itikira guthaithika Ngai, itikira guthaithika Ngai. O rucini Mwathani ni twandikagirwo ndumiriri nyingi
imwe cia kuhoya uteithio Ngai, imwe cia andu makinyete muico, imwe cia andu maretha mawira o merutire wira wa moko mao Ngai, no matirona Baba. Ndoka guguthaitha ta ndungata yaku tu Ngai, ndirwetikirika giti-ini giaku kionane, ndirwetikirika kuu gwa theru na theru, muthamaki mwega ndirwetikirika tu, ngiguthaitha ni undu wa ciana ciaku ici cirungu rwa mugambo wakwa, aya ndanamera ni kuri Ngai na makanjigua, aya ndanamera ni wiguanagira tha na ukanjigua Baba, itikira guthaithika rucini rwa muthenya wa umuthi. Nduteanaga matuko mothe Ngai, nduteanaga matuko mothe mutura muoyo, ni uhundukaga no kaigua ciana ciaku, ni uhundukaga no kona kiriro gia ciana ciaku Ngai. Nĩ tha ciatũmirwo tũtũmĩre mũrũguo nĩgetha Ngai ũtwehererie mũrigo wa kũrehaga gatũrũme gũthĩnjaga nĩgetha mehia maitũ mathire. Naguo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ we mũtũra muoyo, naguo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ we warĩ kuo na we wĩ kuo na we ũgũtũra tene na tene, nĩ tuoka gũgũthaitha tu Ngai, hũndũra marakara Ngai, tũtirĩre gĩthithi gĩaku gĩa tha Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai waga gũtũteithia mũthamaki mwega, tũtirĩ na ũteithio ũngĩ Ngai, gũtirĩ handũ hangĩ twetereire ũteithio Baba, waga gũtũteithia nĩ gũkua tũgũkwĩra haha mũthamaki mwega, tũtingĩhota kũrongoria Ngai ng'eni Mwathani, ithuĩ tũrĩ aku kũna Ngai, nĩ twethurĩire mwena waku Baba witũ, warega gũtũteithia Baba, rũgano rwitũ nĩ gũkinya rũgũkinya mũico. Ĩtĩkĩra gũthaithĩka Ngai, ĩtĩkĩra gũthaithĩka Mwathani Ngai, ĩtĩkĩra gũthaithĩka tu nĩ ũndũ wa tha ciaku Ngai, ĩtĩkĩra tu gũthaithĩka nĩ ũndũ wa wega waku, twandĩkĩre marũgano maitũ ũndũ ũngĩ mwerũ. Ngai, ĩtĩkĩra gũthaithĩka, ĩtĩkĩra gũthaithĩka, Ngai, ĩtĩkĩra gũthaithĩka, ĩtĩkĩra gũthaithĩka, ũngĩ ngaigua ngĩgũthaitha, ĩtĩkĩra gũthaithĩka. Ngai, ĩtĩkĩra gũthaithĩka rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, tũkinyĩrie mũico ruo Mwathani, tũkinyĩrie ruo Mwathani wagi, tũkinyĩrie ruo Jehova Ngai gũtangĩka. Mwathani, ririkana ndungata ciaku, Mwathani, ririkana aya metanĩtio nawe, ũhoro waku Ngai ũtuĩkĩte wa kũnyũrũrio, tondũ na twera andũ Ngai nĩ ũkũmeka wega. Rĩmwe Ithe witũ nĩtwĩoneraga kuonekana na ihenya Baba, tũgũkũhoya na tũgũthaithe Mwathani tũrĩ Habakuku augire, maũndũ marĩa wekaga tene Ngai twĩkĩre matukũ maya, rurumukia maũndũ macio gatagatĩ-inĩ ka andũ aku, na nĩgetha tauga Ngai nĩ ũrathimanaga, Ngai ũkahiũha kũmarathima. Ithe witũ ugĩte nĩ ũriumaga ciugo cia ndungata yaku thutha, na ũgathiĩ ũgĩcihingagia Baba witũ, gĩtũhingĩrie rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, gĩtũrathime rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, tũcenjerie mĩtũrĩre rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, thĩinĩ wa Kristo Jesu. Tũtirĩ na kĩhoto Ngai gĩa kũrũgama mbere-inĩ yaku, no nĩ tũkwenda tha itwarĩrĩrie Baba, nĩ tũkwenda twarĩrĩrio nĩ thakame ya mũrũguo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mesia Yashua. Ngai witũ, ĩtĩkĩra gũthaithĩka. Ĩtĩkĩra gũthaithĩka, ĩkanomaithwo nĩ atumia, ĩtĩkĩra gũthaithĩka, ĩkayũngĩgathaithwo nĩ anake, ĩtĩkĩra gũthaithĩka, ĩkayũngĩgathaithwo nĩ airĩtu, ĩtĩkĩra gũthaithĩka, ĩkanathaithwo nĩ twana, ĩtĩkĩra gũthaithĩka, ĩmakũrehere mabatara, ĩtĩkĩra gũthaithĩka, ĩkaindũka marekereria, ĩtĩkĩra gũthaithĩka, ĩnagũthaitha ũgathaithĩka, ĩtĩkĩra gũthaithĩka, Ngai ndagũthaitha ũgathaithĩka, ĩtĩkĩra gũthaithĩka, andũ othe makĩgũthaitha, ĩtĩkĩra gũthaithĩka, ĩnomagũthaitha me hamwe. Tũkĩrĩkia gĩcunjĩ kĩa mbere kĩa Intercessory Friday, harĩa tũrikaga gũthaitha Ngai witũ tu nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ, rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩmũhoya ĩtĩkĩra gũthaithĩka, nĩ tũĩ nĩ egũtũigua
anatuigua na tucokeria mahoya maitu, anatwika wega, ona riu no egutwika wega ni undu wa tha ciake, ona riu no eguthaithika, ona riu ari giti-ini giake kionane ni atuigua na ni njui ni agutucokeria mahoya maitu na ni agutukinyiria kiriro gitu mwisho thiini wa Kristo Jesu. Guku ni kwa Inooro FM rucini rwa muthenya wa umuthi tugithereruka. Ritwa riakwa riwa Karura Wanyitu na riu cirikiti kwihanda wega thaa 11 cia rucini tukirugia ithaa no guthi na mbere na guthoma ndumiriri yaku iria unyandikire kwitukira kuria gwa 22989 22989 orodumwe na kuya thimu ciaku nyingi iria gukorwo kihurira na kuria mwana wa Facebook Inooro FM, kuria mwana wa YouTube Inooro FM, guothe turi live rucini rwa muthenya wa umuthi ni thaa 11 cia rucini. Inooro FM mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda. Inooro FM. Kuamukira rwimbo fia rwa Stanley Njoroge thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 411 hash. Kuamukira rwimbo fia rwa Stanley Njoroge thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 411 hash. Kuamukira rugambi goshai mwathani rwa hymnos thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 278 hash. Goshai mwathani wa theru utumeteiria iriku ndoge ndorokirie gutira twambate na mwiri waro. Goshai Ngai witu goshai mwathani wa theru mathina mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ waro. Kuamukira rugambi goshai mwathani rwa hymnos thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 278 hash. Kwambĩrĩria muthenya waku na gwitia hinya na ugi uria wa makuma iguru niyo njira ya mwanya na ya kihoto kurathimithia muthenya waku. Uyu ni muthenya mweru, muthenya munene. Tondu wamukagira kirathimo kieru na kia magegania gitatarie ta kĩayo ira ona kana rucio. Na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitu kirima-ini kuria hinya witu umaga tuhoe twirute maingi mari ibuku-ini itheru ria Ngai tugithingataga ndugu itu nake agituteithagia na roho wake. Ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto. Aikaria gakeu nginya mukeu mukedo o nginya gikido othe ni mwaiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inooro FM. Inooro Shesheni hakuhe nawe. Ire wa Ngai, ne woiruaga
Asante sana githiwe Ngai ni wonaga githiwe Ngai ni weiguaga rĩrĩa tũragerera maũndũ maritũ Ngai witũ no wonaga na Ngai witũ nĩ weiguaga nĩ tũĩ gĩthaa gĩaku ya thimũ yaku nĩ gĩakinya namba yako ya thimũ nĩ 0722 200 720 0722 200 720 ona wahũrĩra thimũ nĩ gũkorwo ngĩoya thimũ yaku no nyambe ndambũre mũndũ gwĩtwo Rachel aranjĩre mĩtambo-inĩ ngona mũndũ gwĩtwo Jane Favor ndaranjĩra hello good morning ndio naelekea Gĩkomba may God see us through the day amen ngona mũndũ gwĩtwo Rose akĩnjĩrwo nake arĩ mĩtambo-inĩ nĩ arahuka wega Kema watching from Makadara God bless you Wakarura ngaiga amen amen Shani ũranjĩrwo nawe mĩtambo-inĩ ngona mũndũ gwĩtwo Ricky akiuga good morning Wanjikũ wa Kĩnuthio nawe nĩ ndakuona ũranjĩrwo nawe ũkĩrio mĩtambo-inĩ asante sana ngona mũndũ gwĩtwo John T farauga good morning kuma kũrĩa mwena wa Nori asante sana we ũratũthikĩrĩria wĩ mwena ũrĩ kwa bũrũri witũ wa Kenya nyandĩkĩra harĩa hothe ũratũthikĩrĩria ũrĩ nĩ gũkorwo ngĩgũtambũra na nĩ ngatho nĩ gũtwenda nĩ ngatho nĩ gũtũthikĩrĩria ndeka-inĩ no gũkorwo ngĩoya thimũ yakwa 0722 720 ngorwo ngĩamũkĩra thimũ cigana ona good morning Inoro jambo Ocio akreva urwa engineer. Theuri wa engineer kwa rwatia. Ni de na live fiu. Aha. Mwathani akini ngadikana na njara hura. Amen. Na andu amatigari ma muthenya wa umuthi. Amen. Akiri kindu kingi akiri kumunengera muturire wakwa na ngoro yakwa nigetha igire andongorie muthenya wa umuthi. Hitukana andu eri kana atatu. Hitukana andu eri hitukana mundu gwitwa Kamano. Aha. Gitawara magogori. Aha. Ndira gwafa mkona na mundu gwitwo Beda na waithaka cia manire. Na mundu gwitwo wa Fida nire. Yes. Na githenya othe ndimere atiri na wamire wa Murungaru. Othe matindie muthenya mwega na Ngai amarathime amahekire giothe mekwenda muthenya wa umuthi nawe urathimwo. Asante sana.
Thank you. Asanti sana. Namba yako ya thimu ni 0722 kura mwana wa 22989 no ndirakuona gona good morning wakarura njarahurira aruti othe a wira a Central Aberdare Daily ucio ni John Wairia kuma Kamuka Figoda. Asanti. Gona mundu gutoko ibethe arauga good morning mama tuned from Membly. Asanti sana, may the Lord bless you. Morning wakarura githiria wa Njiro nyina wa Wageshi. Kanyingi from Miamoja Timau, have a blessed weekend. Asanti sana. Good morning Inoro. Haya, nigetha tuiguithanie no nginya ukahorahoria radio yaku, waga kuhorahoria radio yaku mwana wito ndigokoro ngikuigwa. Hi Wanyoto, I am Steve Kago at Amani Estate Cairo. Please thoma SMS yakwa. Ui mwana wito ndakimithoma. Edia mithoma mwana wito. Wacha kinjira geithia Madam Mary women ni wito wa nguvu na uwe na siku njema. Asanti sana. Aha, wa murugi. Aya, asanti sana rajira we mitambo-ini sana mina wa maguru ni ndakuona ugeithike muno makeria. Hello, good morning Inoro. Wakarura. Uyu haha. Hakiringanja no wamona mwana Kenya kamte. Good morning wamuna. Morning to you madam. Hetoka na deru kana tatu. Kede mara hore. Pacho mujwa kangara. Na murutira ngo bino utode kamera ko kiroko ma gutinga na njira njaga muno. Wakama no akirere. Yago no akagira. Yama makutano. Mwalimu headmaster na aba maida ke burupe mari ta metawasira. Yara hore de gari no ni na kadere adera pore family ya babaken ke burupe ke sagia ke buru. Mati to ni wao na ri una masaka ya toka da kendo hoine. Okay. Nemaduri no ari my father wa kiroho. Ona madikimu tambo na he mwalimu hati na ke kodikiria muno etagwo Elisha. Elizabeth na korogo ke debat ke berede. Ajira kuiwaga kwa akemura no ndege ko gero ndege mboga hende mbo. Anda madikimu tambo yore. Matoko more no wamona. Asanti sana wamona ngai akurathime na gwike wega. Arora Ruth wa Ebeneza na wakangara etagwo mama Kene kure mwena wa Baricho. Hai wakarura githiri family ya Jega wa Gothome mwena wa Gatundu South etagwo Rachel Jega. Sansiti wa Matara ndakuona Karacho tumebarikiwa sana. Say good morning to wa Muruo's family Megi Gatundu neda makuma Karacho. John Tiff guga akauga githiria uncle yakwa Njoroge ni aspirant wa kure mwena wa Kenare Ward ararugama MCA ageithike muno makeria. Good morning wa Karura etagwo Unimwas anajire mitambo-ini. Good morning Mrembo tuned from Embakasi etagwo Mary. God bless you so much. Tuko tuned. Nataka kusalimia my mom Julia and my dad John etagwo Voz the photographer 254. Good morning wa Karura etagwo tokeni ya Mungu ona kianajira ali mitambo-ini githiaga na bena koroge mukira thimu ingi igire kana ithatu nigetha tukorwo tukihinga session yako korwo tukiamukira thimu. Namba yako ya thimu ni 0722 200 Good morning Inoro. Hai Wakarura. Hi. Yes. Kwarwate mwana witu. Ucio ni mundu toro ni kuga ta papa e murungaro. Na ni tuguthikiriirie na tutwarithĩtie wega. Asante. Ndĩrenda andu itu megumĩrĩrie gũtirĩ yuga na ndĩkĩ Wakarura. Mawoi. Ona no ya mathĩna no igu. Jara hore gĩtagwo Abukai. John Githenya. Rĩu wa injini ndamũigua Dedani. Mukira wake hoto Peter Sherere. Na wafuraji mari ekuria gwitagwo Kikope. Na wakama no wamiri wa Murungaru ndemere atiriri. Waamuke tufanye kazi. No tidie. Asante sana. Asante. Thengi muno makeria ngatho cia mwanya muno makeria ni uthite na mbere na gututhikiriria uthite na mbere na kuga wi mitambo-ini. God bless you so much. Guku ni kwa Inoro rucini tuguthi na mbere na gukorwo tukiamukira ndumiriri yaku tuguthi na mbere na gukorwo tukiuga ngatho cia mwanya ni tondu wa we witikirite gukorwo wi hamwe na ithuĩ. God bless you so much. 0722 200 9
0722 200 Good morning Inoro. Agocwo mwathani. Agocwo muno. Ngakena muno ngirugamirira muhiriga wa Sara no akamanu kuma Kirere. Na nindiragucokeria ngatho cia mwanya na makiria gutuhoera Ngai aguturia kurathimite wagarua ni tukenaga ni ukenagia ngoro yakwa muno. Amen. Reke njaragure patron witu Dr. James Muriithi wa Kang'ara HSUGW makiria nake tukimucokeria ngatho ni gututumagira kiugo o muthenya na kurugamirira bururi uyu witu wa Kenya na kwaria nama atekuigua hinya. Ngai amurathime na mwike wega na gutunyitirira na nianyitiriire Peter githina handu hanene muno. Ngai arathime muthuri ucio na family yake. Ndirango aba mkona maina muna ni ndamuigua hau na njohi yake gogo-ini na ruto watwa na msemo angi njogo na njorogo wake huyo othe na mugo wa Peter na theuri wa engineer ni ndamuigua na papa na ndama wa karatu ona maina wa maguru othe marahuke na njorogo akawa ngware tuikare oro haha mutambo-ini. Ngai akurathime na njugu na wale solo na keikare mutambo-ini na mwalimu Njagoni. Asante sana. Thank you so much. God bless you. Ngai amurathime muno makirina. Ngai arathime patron witu Dr. Muriithi wa Kang'ara. Tithero ni araruta wira mwega. Ni muthuri mwega Ngai atura mwikite wega na tukumuhoera ture matuko maingi. Ririkana tutumagira kiugo oro muthenya kiume giki giothe na tutumeire kiugo ono muthi thaa ici ndina kiugo kiria atutumeire kia muthenya wa umuthi na giriti kwirutira kunene patron witu Ngai atura gwikite wega. Gukorwo gitambura maigana ona mundu gwitwo Liz Joki ranjira haide mitambo-ini wa Jiko wa Kinothia ranjira na nijera holira aruti othe Atop Care Lands Kenya. Asante sana Karo Kariuki. Good morning wakarura githiri my mom Josephine kuma kure mwena wa Dagoretti kwa Nyama. Asante gona mundu gwitwo Shani aranjira githiri my mom and dad Kitokomeo family wakiwa Joro Defu na my daughter Blessings. Asante sana. Gona mundu gwitwo Jackie M John ukiuga wake gogo-ini athire ko akoragwo guku o rucini ona ira ni aratuhurire thimu by the way tiga no umuthi itanaigua wa Njohire akoragwo guku hindi ciothe. Hello wakarura githire mam ari Murang'a etagwo nyina wa Irungu wa Matha kuma wa Ng'ondu Gituge. Good morning wakarura githiria my mam nyina wa Wanja mwena wa Gilgil Kanyarere. Mama wakarura I wanted you to greet my mother Pastor Julie and my father Pastor John othe mageitheke. Chef Alex akauga niko ndani sana githiria my mam akiwa Waruvaga mama wa Shira Kinothia. Asanti sana aikari othe akore mwena wa Rithishua ni magethi ni mundu gwitwo Chris makoro makigeitheka ni ngatho muno makiria wewe ruguro mugambo wakwa Ngai wa mwero kurathima Jeff Muga witu kana mweno uyu. Maithori makwa agicoka kĩmbĩria anyonire ndĩ werũ-inĩ kĩrĩra itarĩ mũndeithia kĩngiria maithori makwa agicoka kĩmbĩria mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Akandumira muraika akahe mwĩhoko mwerũ menyaga mũno rĩrĩa ngoro yakwa inamĩte akandumira muraika akahe mwĩhoko mwerũ mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take.
Asante sana gomuiniro muthe wothe our very very own Jeff Muga wa Waithera. Si huyu kijana anaimbanga vizuri by the way. Mtu ambaye atanionea Jeff Muga wa Waithera, mwambie nimesema anaimbanga vizuri sana na ninajua kuna ingine iko jikoni. I know a very own Jeff Eroge Rweriko na rukange na ihenya muno ithu tu andu amwe turathimagwo ni utungata waku muno muno makiria Muga wito. Ngai aguturie muoyo muno makiria. Ni uguthukire kuria gwa kuheo ciringi 10,000. Ni uthire kuria gwa kuheo ciringi 10,000. Ni uhinyete star 236 star 2 hash. Ni uhinyete hare ha star 236 star 2 hash. Igira daika-ini no ngoroge kunengereria ciringi 10,000 na tamakani ureka uru ni kwaga kuingira. Ndwingira tha ici tutu wana waingira tha ici he mundu gukorwo kiheo ciringi 10,000 ciringi 10,000 he mundu gukorwo kinuka nacio muthenya wa umuthi. Kira arabatara gwika ni kuoya thimu yaku na kiumia giki especially muthenya wa umuthi okorwo nduri uraingira uhinye star 236 star 2 hash. Wona weka uguo ndeto yo ni gukorwo indeto thaka muno makiria, ndeto yo ni gukorwo indeto njega muno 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 makiria. Tukunengereria ciringi 10,000 besha vari vari. Hamwe no gureke thome andu aria marahukire tene muno muno makiria majira mari mitambo-ini ndigende ndimariganirwo. Matongoretio ni mundu gwitwo Rachel Jenga rajira good morning mwana witu ndi mitambo-ini muno makiria. Asante DJ Kipawa the smiling DJ urajire mitambo-ini sana. Ngai wamwe arokurathima arogwika wega. He mundu ngi wanjira ari mitambo-ini etagwo atia. Good morning wa Nyoto. Hoda kurura kure mwena wa Inoro TikTok. It was so amazing. Wa ameni thire kure aria mekugirita kure ka waru matogoretio ni mundu ogwitwo umuthi mundu gutotoni wa TikTok niwe unyandikire wa mbere muno makiria aranjira Intercessory Friday gotea Shosho Paris na Patron. Asante sana wakarura good morning jera hulira gitao wa Tarbo ithe wa Gasheri na Tito wa Shai ni John githenya kuma kure mwena wa Hilti. Easy Friday morning Kigumo ni well tuned etako Charles wa Gas kuma kure mwena wa Kigumo arahura wa Kangara OGW na Joroge wa Githiji etako Merimeria kure mwena wa Kirinyaga. From Monday to Friday imeugarimu mkono wa Mungu. Nitutwarite wega. God bless you kindly. Jarahulira jeshi la wokovu number 817 Kirinyaga County Dr. Mureithi wa Kangara na Gedra mama Jimmy wa Mihango Farm Subukia. Rugendo rwega magithi kuhurukia ithe wa Jimmy pole kwa familia hiyo yote etagwo wa Njoki. Asante sana wa Njoki. Arahura Pastor Masi wa Kangara OGW na Dr. Paul Kevisho etagwo Michael Jogu wa kure mwena wa Kiberigwe. Nduru wa Jogu urajira good morning thakira korogai amutherera ngoro riu nituguthakira tukihingura tafarira. Good morning wa Karura Tune njerahurira mashabiki othe Inoro FM etagwo gitao wa Tarbo mama Kenya kure mwena wa Barisho ndakuona Reverend Father Patrick wa Wero nimeona wewe pole kure family ya Kaviro kana baba Ken ndu wa gutigwo ni ithe wao baba Ken kure mwena wa Kirinyaga. Asante sana. Ngomba gukinya hau ici ingi no gugiuka thome cia akina Dr. Kamau kuma kure mwena wa Lanet. Asante sana ni guthi na mbere na kunyandikira Ngai wa muoyo aromwika maundu mamagikanie ciendete wega thaa 11 kahitukia ndeka 23 ni 29 we It is almost 5:30 in the morning. Muthenya wa Friday Intercessory nitwarikia kuhoya ireke tugoshe twire Ngai kirathimo kingi eboro adugate ya Ngai Sami K Apostle Kirio mewe ya uru Itana yonda kaunaga Ndathite maine tuo gwetha Ngai ndina nyota wa guthie gikiro-ini kingi nindaiguithikaga wega ngoro-ini yakwa Ngai wakwa ari na undu ngiatigire ndakomete njaine cikihota Jakubu akomete andu ana kuu Harani
ngĩigua kamũgambo gaceke kanjarĩria nĩ harĩ ũndũ kĩmwerũ ndĩrenda ngwĩkĩre nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu niĩ ndinyihanyihagĩrwo ta mũndũ nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu niĩ ndinyihanyihagĩrwo ta mũndũ mũciari ndĩre kwĩgaĩra ciana agayaga irathimo ciake akeninĩra tondũ nĩ mũndũ wathe kanyianyihĩrwo no Ngai ndarĩ hĩndĩ anyihanyihagĩrwo Isaka arathima Jakubu atigirwo na kĩrathimo kĩmwe akĩesaũ korwo nĩ gwaciarirwo mwana ũngĩ hĩndĩ ĩyo ndarĩ kĩndũ angĩagaire Isaka nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu niĩ ndinyihanyihagĩrwo ta mũndũ nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu niĩ ndinyihanyihagĩrwo ta mũndũ Ngai arokũhingũrĩra mĩrango mĩingĩ agũcamacamithia irathimo nyingĩ tondũ kĩrĩa wĩriragĩria Ngai enakĩo ndanyihanyihagĩrwo teithio nĩ irathimo arokũhithana maũndũ maku mothe wabangĩrwo rũgongo agakũhitha kĩanda matukũ makuwa matuo ma mĩtheko umbũrage nĩ Ngai wa irathimo nyingĩ nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu niĩ ndinyihanyihagĩrwo ta mũndũ nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu niĩ ndinyihanyihagĩrwo ta mũndũ nĩngwenda wĩrute kũigĩrĩra moko ũkũmbũraga na kanua wĩ mũrathime rũrĩmĩ rwaku rũrĩ na hinya no tiĩ thoma thaburi 109 nĩũkũigua Ngai ũcio werire Iburahĩmu nĩtũthiĩ ndarĩ anyihanyihĩrwo gwĩka andũ ake wega no tugime nguo yake ya igũrũ nĩ Ngai ũheaga mũndũ ihinda rĩngĩ nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu niĩ ndinyihanyihagĩrwo ta mũndũ nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu niĩ ndinyihanyihagĩrwo ta mũndũ Asanti sana Ngai witũ ndarĩ anyihanyihĩrwo ta mũndũ nĩagũtũrathima na kĩrathimo kĩngĩ tutige kũmũgocagĩra kĩrĩa kĩmwe tu anatwĩkĩra nĩ njũĩ kwĩna mũndũ ũtũraga na kĩrathimo kĩmwe atũkũruta wĩra akaririkana ũrĩa Ngai amũrutire thibitarĩ-inĩ Ngai arakũrathima na kĩrathimo kĩngĩ kĩrĩa gĩgũtũma ona wĩtĩkio waku ũkorwo kĩneneha rũciinĩ rũrũ rwega ciendete wega thaa 11 kahĩtũkia ndagĩka 34 asanti sana nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ciaku iria mũrathiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra Blessed Friday the best show wa Karura
tumebarikiwa sana. Kuma kule mundu gutwa Reverend Chaplain John Jage kure mwena wa Eldoret giga ameni muno makiria. Reverend Joroge Gwadaro wa People's House of Worship Kagio urajira we mitambo-ini sana. Asanti sana. Patrick Makanika we kure mwena wa Nyahururu ajira praise tuhurira rwimbo rwa ngoro njega ya Maria. Asanti sana. Mwalimu Jagoni tumukumie Yesu Kristo mwana witu. Asanti sana. Good morning madam Wakarura wakinya guko Rubis flyover ni Jathiman ukauga jarahurira Kamotho mundu gwitwo Kamotho Lefty, my wife Teresia Wabui na mundu gwitwo Kamau Sinari. Haya kure mwana wa Kinare. Good morning wanyitu. My name is Jose, you're great fun. Haya sawa Jose. Good morning kuma kure mundu gwitwo Dr. Kamawe kure mwana wa Lanet. Tito washa iwa marigiti urajira guko marigiti tu hamwe muno makiria ugie na weekend njega. Arahura Bishop Francis Muirore na Dr. Bakangara etako Sister Jamuma ne guonete yo. Good morning madam Wakarura wanyitu. Please githire Reverend John Kihika wa ACCNS githiria parish yothe na Reverend Beth Karuri ni wa Kamano ekuria mwena wa Kirere. Asante. Good morning there welcome hamwe muno rumwe ruothe rwa Catholic Helen ma Ignatius omothe no nginya njira ni uriku wa maitu guthakire. Good morning madam Wakarura wanyitu ni Ndirago fam kusagana gatho kwi patron James Murithi wa Kangara na mwalimu Jago ni mashabiki ariothe monete Jagon ni undu wa kurugama na Peter Githina Ngai marathime makiria ni Ndirago farm ko haya mulimu Jagon ni woronwo hau ni hega muno makiria. Good morning wanyitu ni gitawa Armagogo na gaceri gake pole kuri Peter Githina na ni ngatho Ngai murathime muno ni guthina mbere kurugama na Githina. Mutongoretu ni patron witu, may the Lord bless you. Are maheanite kindu giao are mahoire Ngai wa mwaro mwika maundu mamagegania. Kariki musufi wa Gathambia kure mwena wa Kirinyaga urajira wa Karura my sister de mitambo-ini. Asante jambo oyo ni Mugristi original wa Subukia de mitambo-ini muno kuma guku mwea wa mwena wa Subukia kienda sana gathima thakira irima irema nenene mudo gutwa Njoroge wa Ndunduri mugo wa Bida nilikuwa nimeona wewe Gidi wa Okauka Kiseria na asante sana mzee Mongi Jogo kure mwana wa Teto Nyeri. Asante sana githidi agaria githidi thoma dumirisho the shenji ya kawaru mheshimiwa Maina wa Maguru si nimejaribu Serafina Kinyajui si nimejaribu mheshimiwa. Mungu wabariki sana sana sana. Bare ya Maria mada rumuro wa Bare ya Maria kenyonekana ni ndiraririkana ruria rungi makenie rushini rwa muthenya wa umuthi ndimathondekere Friday riu mamwathani mwega ri. Haya mulimu Jagoni ni hinya utiranire ku rwa Bare ya Maria rwega remurenda rushini rwa muthenya wa umuthi na ni ngatho muno makiria ntundu wa gutwenda. Ririkana ndina ciringi 10,000 mwana witu ririkana ndina ciringi 10,000 ndukage kuririkana mwathani ciringi 10,000 mwana witu na koguo oya ngathimu yaku wa muthe tumenyetanire ku rwa Bare ya Maria rwega oya thimu yaku uthi haria hakuhura sawa uhihinye *236*2# wona weka uguo nigukorwo gikunengereria ciringi 10,000 sawa urahihinya na by the way konura fatara bia na we hau na ndramenya uria gwika Gideon wanyuike no kihoto woe thimu yaku hinye *236*2# mundu wothe uravatara ciringi 10,000 ahinye uguo sawa wona wahinya *236*2# gukunegereria ciringi 10,000 igiranga mwana witu na nditoye korwo injega. Our Lady of Fatima Choir Kongoweya ebo rutaka muno makiria.
Our Lady of Fatima Choir. Si wanaimba vizuri sana. Rebro da muno makiria, rebro ga muno makiria. Ratukinyire bega shedite da shigana. Shedite da 11 na dakika 44 gukari kwa Ino FM mushiwotu ginotana nijitago wakarura wanyu tu geiwa mwaro kurathima arogwika wega nigwetikira gutwarana hamwe na ithuĩ nigwetikira gukorwo hamwe na ithuĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa Monday yambĩrĩirie Tuesday urakorwo hamwe na ithuĩ Wednesday Thursday na rĩu mũthĩ nĩ Friday geiwa mwaro kurathime na gwĩke maũndũ ma magegania. Tukimalizia salamu Maria. Mama yetu wa Fatima, sisi wana wako tunakusalimu. Mama yetu wa Fatima, sisi wana wako tunakusalimu.
ili tuokoke. Lucia na Jacinta, ili tuokoke. Mama yetu wa Fatima, tunakusalimu. Mama yetu wa Fatima, tunakusalimu. Kuliko wake wote amebarikiwa, kuliko wake wote amebarikiwa. Mama yetu wa Fatima, tunakusalimu. Mama yetu wa Fatima, tunakusalimu. Dunia itulimo, tuokoe mama. Dunia itulimo, tuokoe mama. Mama yetu wa Fatima, tunakusalimu. Mama yetu wa Fatima, tunakusalimu. Kwa mwanao Yesu, mbinguni uliko. Kwa mwanao Yesu, mbinguni uliko. Mama yetu wa Fatima, tunakusalimu. Mama yetu wa Fatima, tunakusalimu. Asanti sana, tunakusalimu sisi wana wako. Ama leo niko na show off kidogo, ama leo niko na show off watu wa Balea Maria. Do tell me why. Bwana ndiye mchungaji wangu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi. Asante sana. It is Friday. Tukirekia Intercessory Friday. Gewa mwe kurathimia gwike wega na goturie muoyo matuko maigi. Kana te mudo gutuma ikwajagu wa kifirigwe. Kariki mushifu gathambi. Mr. Philip Kangara, County Government of Kirinyaga. Asante sana. Mwalimu Kimiti wa mure uge ya kurathime. Tito washa iwa kuma kure muna wa marigiti. Asante sana. God bless you so much. Patronate tumire kiugo. Ito no tugithoma kahinda gakinya ga guthoma kiugo. MC Gashohe kwerwo ate mwana witu salimika sana. Thiku ici ni urahe kahwa ni ndigeithikaga nanga kugeithia muno no ritu.
nigetha ndakerera hau ri okay tumae tuhiu muno witu na kahua nigetha ndeto yakorwo njega muno makiria ngatho muno makiria nitumwendete muno gukuma kwa Inoro ni tondu wa gutwaranaga hamwe na ithuĩ mwarimu we haha kahinda gatari kuraya nake kunengereria mbeca na cia mbia ciakwa nicigũkorwo cigĩthiĩ thĩinĩ wa ndagĩka ithano iroka mbia ciakwa igũkorwo ikĩehera macini-inĩ nigetha tutigie cia mũndũ gwĩtwo mwarimu mũcio nake agũkia kunengereria no kwa ihinda rĩrĩ ndigĩtie ndagĩka ithano tu wamwĩra mbia icio ithiĩte hihinya star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash wona weka ũguo ndeto ĩkorwo ĩnjega kĩhara wasubukia uraiga tumukumia Yesu Kristo wa karura pamoja sana The Ruka Show arahura mashabiki othe a Inoro FM na akanyo tusubukia kianda sana asanti geithiria ruti wira othe a Sakeja kuma kwa haraka wakirithe uri Kinyanjui kuma Nyandarua Adimiro King'ori kuria mwena wa Magumu ndakura ya cikihanda wega thaa 11:55 mundu gutomze Mwangi Njogo na Baba Njau tugukorwo tukinia na mbia cito muthenya wa umuthi na ngwiraga no wega tuwingire hau no horere muciringi 10,000 ciahota gukorwo niwe cigukorwo cikigwira rucini rwa muthenya wa umuthi urabatara gwika atia urabatara kuhinya star 236 star 2 hash. Good morning mwalimu. Kwero ate? Ikwega muno. Yes. Niki gatuma ngene ndakuona. Ana he ugekono wake na ari. Ni ati ni makeria. Karibu sana. Ugekono wake na ari. Umuthi ni Friday. Umuthi wina bia. Umuthi wina bia. No mbere nene ngari gwatiriri. Matonyo macio kai kurathi yoko. Asa tuma hano kuhuruka hanini tucoke kindu thainya nigetha tuingira kuria mitambo-ini o thainya niwe ukorwo kuwe kuma hau nginya thaa 7 tuko tukiariria na aria marathaka ithaga riene kaidaki maka muno tondu matonyo macio ni magoro ningi riu no metwerekeire Valentine tutiri kuraihu kuko nitukwanjia gwikira kaingi na kaingi Ndiu no cio riu ukugwira mahinda macio no kuigirira beti gitue kugira gikuri warimu weri twire ngatheti ni kiraiga ndui he bata muno riri twire ngatheti ni umuthi kuraiga atia na he andu macokete kunjira ati wewe truthful man o niguo marakwira tethiku icio retwa truthful man mwarimu mucio ndiu ni nyendaga ukiaria mano riu nyambe njurie atiri mweri imwe ni Sunday kana ni Monday ni kindu Sunday kana Monday ni Sunday koguo riu February ni yanjia na ni mweri wa wendo na mweri 14 ni Saturday riu no wira-ini gatheti-ini umuthiri maraiga atia mwana witu ndoi riu ri andu by the way tiga ni nyuĩ mutendaga kwaria ri thino ndikoragwo iri nene uri andu meciragia ringi wahota kuona mundu agiciria ati maundu ni manene ni nguririkana mundu umwe hindi imwe lecture umwe atuthomithagia ageririe ku define life akiuga life is tough and then you die no anyita ukehurithania ugacoka ukeherera muthako riu ngakiuga nikio ngukiuragia atiriri muthako ucio uhana ate kama kemona maundu macio no nguthi mwiraga ngirutaga utherio ha mitambo-ini ku mutiga kona ihenya ningenire muno riria kuhunjagia na hunjia mwe ni mungenagia muno tondu tari nguigua ukiuga ngadio no riria rekaga ate anga ni kuhoyaga riu ukahuthira present tense na ndanaigua andu makiuga hindi ino ciana cia Israeli irakira haha iria-ini itune handu ha kuga ciakiraga iria-ini itune ri niki gituma muhuthire present tense tondu kiugo kia Ngai ki muoyo kiugo kia Ngai onokorwo kiahanikire miaka mingi ri ono muthi no kirutaga wira ni ndiciragia ni tactic ya kugacirithia kiugo hakwa ni ri no ngithoma John 1:1 ire uga kuma kiambiriria ri in fact maandiko magikuyu mauga kiugo ari muoyo na no menya mundu akiuga ari ni mundu matiugire kiugo kiari muoyo mauga kiugo ari muoyo na kiugo ni Ngai
maundu macio mahanĩkire matukũ 100,000 nĩ mahanĩkaga ona mũthĩ ũyũ. Hĩndĩ ĩrĩa tũrerwo Israeli nĩ ngakũrathima, Israeli akoragwo arĩ niĩ nawe rĩu thaa ici. Nĩngena mũno mũkĩaria ũhoro ũcio, na ngarigwo we ta rĩu nĩ ũkuaga Ngai nĩ ateithagia Africans. Nĩ ũhoro wa Ngai, na rĩu ũyũ haha nĩ personal. Niĩ ngĩaria ũhoro wa Ngai ndiaragia nĩ tondũ nĩ ndaũthomire kĩrĩkanĩro-inĩ. Ndiaragia tondũ mami na baba nĩ mandorire kanitha-inĩ nĩ mekire wega. Njaragia tondũ nĩ tũkinyanĩtie handũ na Ngai ndiramenya atĩ ona niĩ nĩ ateithĩtie mũno. Good. Rĩu hau nĩguo. In fact rĩ, ta rĩu Mũmathai Mũkabina nĩwe tũngiuga mũndũ ũrĩa warĩ thutha mũno rĩ. Rĩtwa Ngai ũcio rauga tondũ Ngai nĩ Enkai nĩguo rĩandĩkagwo, no rĩu gwetagwo ta Ngai. Twarutire kũrĩo gwitũ etagwo Mwene Nyaga, na we nĩ wagweta Ngai. Nona mũndũ ũcio angĩkorwo nĩ mũndũ ũngĩciria ndoĩ maũndũ na arĩ thutha mũno na nĩ oĩ kũrĩ Ngai eho. In fact nona ũhoro wa Ngai mwarimũ nĩ mũritũ mũno na nĩ mũhũthũ mũno, tondũ o mũndũ harĩ ũrĩa oĩ Ngai na nowe Ngai witũ. Na ũhoro wĩgiĩ Ngai nĩ ingĩgũtarĩria rĩu hakwa niĩ mwene rĩ, wambia na kuga wega mũno ũhoro wĩgiĩ Maathai ũrĩa mamwĩtaga. Nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ atĩ no mũthĩ ũyũ he ũndũ etagwo Njaruo-inĩ. Nĩguo he ũndũ etagwo Were, nĩ kũrĩ andũ mamwĩtaga Were. Na othe makoragwo makiuga Ngai wĩ igũrũ. Yes. No Ngai witũ rĩ, nĩ arĩ rĩtwa rĩake. Ũmũthĩ ũyũ mwarimũ ũngĩũka haha ũnjĩte mũtangathi nĩ ngwĩtĩka. Ũngĩnjĩta mũndũ gwĩtwo Wakarura nĩ ngũmenya mwarimũ nĩ aramenya wega, tondũ nĩ anjĩta kũringana na marĩtwa makwa. Yes. Ũngĩnjĩta mami wa John tondũ ndĩna kana getagwo John rĩ, no ngũgĩtĩka. No wanjĩta Mary Wakarura nĩ ngũmenya mwarimũ nĩ anjũĩ wega. No ti kuga maya mangĩ ti marĩtwa makwa. Naguo ũhoro wa kũmwĩta Ngai rĩ, nĩ tondũ arĩ mũgai. Ũguo nĩ kuga nĩ ĩmwe ya titles cia Ngai witũ. Ngai witũ rĩtwa rĩake nĩ Yawe. Na mwarimũ angĩkorwo nĩ njũĩ we wĩ mũthomi mũno na nĩ njũĩ nĩ ũgũthiĩ gũtuĩria rĩtwa rĩa mũndũ rĩtitaũragwo. Njogu angĩthiĩ America ndangĩtwo elephant. So there are so many titles cia Ngai witũ, no rĩtwa rĩake nĩ rĩmwe, Yawe. Na koguo tũkĩmwĩta Ngai, Maathai makĩmwĩta atĩa, no Ngai witũ wĩ kũrĩa igũrũ. Yawe rĩu nĩ mũgai. Yawe nĩrĩo rĩtwa rĩake na nĩrĩo aheanire akiuga I am whom I am. Na akiuga rĩtwa rĩakwa rĩ rĩtigathakwo na itherũ. Nĩguo ũngĩthiĩ gwitũ Nyandarũa rĩ, na rĩu no atũma rĩu ndikaheane kiugo, no menya patron nĩagũtũmĩre kiugo taũre mandĩko. Kenya methome gĩkĩ gĩa patron tondũ patron nĩ atũmagĩra kiugo mũthenya. No ũngĩthiĩ gwitũ Nyandarũa rĩ, ngwĩciria ũhoro wakwa ũngĩheo mũno mwega, no ũngĩheo nĩ andũ arĩa manjũĩ githĩ gũkũ Nairobi mũtinjũĩ wega. Na kwa ũhoro wa Ngai rĩ, waumire kũ? Acio nĩo maũĩ wega, acio nĩo moĩ rĩtwa rĩake. Gaitarwo na patron witũ kaũmũthĩ ndarĩkĩrwo ndũmĩrĩri nyingĩ ndĩraga kũmuona nĩkĩ. Patron Dr. Mũrĩithi wa Kang'ara alikuwa amenitumia neno. Otherwise ũmũthĩ wĩna mbia cigana? Ũmũthĩ ndĩna ciringi milioni 1. 1 million bob. Itaramenya kana ngũmĩgaya maita merĩ kana rita rĩmwe. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ndahũrĩire mũndũ ngĩhĩngĩcania no ndacokire ngĩmũhũrĩra ũrĩa we na akĩamũkĩra milioni irarĩ 300,000 nĩcio irarĩ cia mũico tondũ nĩ irarĩ ngayanie na iramũkĩrirwo nĩ bundi. Bundi ũragothagothaga harĩa Matathia nĩwe ũramũkĩrire. Kũrarĩ na thĩna wa mĩtambo, nĩ ndĩroragia mũno gũtigathiĩ ũndũ njage kũhũra ĩiguĩke, no bundi ũrarĩ Matathia nĩwe ũrahotanire. Rĩu ũmũthĩ rĩ, narĩ korwo Ngai arathima ũmwe tu na kũrathime arĩ we. Ũndũ ũngĩ ũngĩkũmakia mũno nĩ atĩrĩrĩ, amba ũthome kiugo. Oh good, nĩ ndona patron nĩ agũtũmĩre kiugo na patron arathimwo mũno, agũtũmĩre thĩinĩ wa Koheretho 1 mũhari wa 4 ĩraiga atĩrĩrĩ, njiarwa ciũkaga igacoka igathiĩ, igatiga thĩ ihana o ũguo ĩtariĩ. Njiarwa ciũkaga, nona ũrĩa gũtũrĩte rũcinĩ, nĩ he kiugo waiga atĩ mũndũ okaga akaruta wĩra agacoka ũhoro wake ũgathira ũguo. Hewe ũrĩa watũra life is tough and then you die. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu njiarwa ciũkaga igacoka igathiĩ, igatiga thĩ ihana ĩtariĩ oro ũguo.
nä gä atwarana na kä rä a patron atwandä ra må thenya wa å må thä otherwise rä u rä nä ndaäkwä ra nä ciringi mirioni ä no 1 million 1 million na må ndå å cio nä agå gä tobora na nä wega njuge atä rä rä ä no tindä twekoragwo nä na njä ra ya må rengo harä andå nyonaga makä nyandä kä ra maå ndå mũikie kĩndũ infact no nyende må ndå wothe wanaheo mbia athiorie må ndå kana nä anaciona kana ona arä a ndä retä kana harä må ndå å rä wakorwo na kä å ria niä maica-inä makwa må ndå wananjå ria kä å ria no må ndå wä tagwo må rä ithi kuma orokaraå anjä rie ndaugä te ngå heana ciringi 500 ngä må he 300 ngwĩciria nĩ ũrĩa rĩngĩ tarĩu ona thano ngwĩre nĩ thaa 5:30 yani tarĩu nĩ hĩngĩcanagia mũno no ũcio nowe tu aya angĩ gũtirĩ rĩu na njĩra nguhĩ nĩ mirioni 1 star 236*2# na ira mũtumia ũrĩa ndĩreteire wa mbere aranjĩrire rĩrĩa mũkwaragia na mũirĩtu ũrĩa ndĩrageria gwĩciria kana nĩ twarĩtie na mũirĩtu ndĩragwo nĩ atĩa harathi tondå rä u nwamenya tå kä aragia na må hea no rä u ndä raririkana nä we ndä ramå ria wakarå å cio hä ndä ä yo nä guo aragerithia koguo aragerithia rä wa mbere tha ici na aragä hotana nake å cio ngä arageretie å rä wa 300 arageretie tå gä thoma magathä ti å cio ngä wa 100 nä å ndå wa mahinda tha 3 nä harä nyä mbo tå rathaka cia må ndå å mwe ndinagä korwo ngä mwä ta mä tambo-inä no ndä rakä må neire aretagwo Sarah Sambode yes nä thinacara magä rie tha ici mone mbeca gä thä tiguo ona hatirä å ndå å ngä kana wage kana wage to kinya å hotane atä tondå nä wageria no ndå hotana å tageretie bye bye, God bless you, ngatho cia mwanya tinda thayå Ene motare Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM kwamũkĩra rwĩmbo bĩa rwa Stanley Njoroge thimũ-inĩ yaku ta skiza Rũcinĩ rwega nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngĩgũcokeria ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara na njĩra nguhĩ. Thirikari ya bũrũri nĩ yũrĩtie thirikari 47 cia matũũra inyitanĩre mũbango-inĩ wa kũhũrana na mũrimũ ũgwati wa cancer. Nĩ ũhoro ũheanĩtwo nĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale akiuga andũ 29,000 nĩ moragagwo nĩ cancer o mwaka gũkũ Kenya. Na ningĩ nĩ ahũrĩire ndebe thirikari nĩ kuongerera kĩgĩna gĩa kũrigita arwaru a cancer nginyagia ciringi 800,000 o mwaka kũhetũkĩra mũbango wa ũrigitani wa SHA kuma ciringi 500,000. Waheanĩire ũhoro ũyũ kũrĩa mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ tũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Francis Madi. Akĩaria hĩndĩ ya gũthũrima gĩceceni gĩa kũrigita mũrimũ wa cancer thibitarĩ-inĩ ya Coast General mwena wa Mombatha, Duale oigĩte hakuhĩ andũ 29,000 nĩ makuaga o mwaka kumana na mũrimũ wa cancer. Close to 29,000 Kenyans die every year and close to 44,000 Kenyans are diagnosed every year. So it's a top priority for both the county governments and for the national government health sector reform. Duale athiĩte na mbere na kũgathĩrĩria ikinya rĩa thirikari kuongerera kĩgĩna gĩa kũrigita mũrimũ wa cancer mũbango-inĩ wa SHA kuma ciringi 550 nginyagia ciringi 800,000, ikinya rĩrĩa oigĩte nĩ rĩkũgacĩrithia ũrigiti wa mũrimũ ũyũ. Where the Social Health Authority has enhanced the oncology benefit package now from the 550 to 800,000 per patient or per household. This is a very historic move, and this is to protect our families from the catastrophic spending that has historically driven many of them into poverty following when they are diagnosed with cancer. Oho Duale augĩte thirikari nĩ yambĩkĩte mĩtaratara ya gũtigĩrĩra macini iria ci gĩceceni-inĩ gĩkĩ nĩ ciathingatwo ũrĩa kwagĩrĩire. So we have coordinated that and agreed that we are going to pay for the service level agreement so that the companies that brought these machines will service these machines 24/7 so that there is no patient who will wait in the queue because the machine is
down. Mwena-inĩ wake gavana wa kaunti ya Mombasa niwe Abdul Samad Sharif Nasir akiuga thirikari ya kaunti ya Mombasa ni gũkorwo ĩkĩnyitanĩra na thirikari gwaka wadi ya arwaru a mũrimũ wa kansa mwena wa Mombasa. Tuko na ardhi hapa katika eneo letu la Coast General. Tunataka tujenge ward maalum ambao kwamba itakuwa ni ward ya saratani. Wengi wagonjwa wakija hapa ni watu ambao kwamba ni maskini. Hasa ile ambao kwamba SHA itaweza kusimamia, waweze kusimamia ya kwa wameweza kulazwa katika hospitali hapa na tutairegister hii center hii iwe ni registration yake kando na ile ambao kwamba ni registration ya hospitali kuu. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa niĩ njĩtagwo Francis Madi. Nĩ ngatho Madi. Ambunge nĩ maroria ministry ya kĩgĩna ĩtige kũmaĩrĩria harĩ kũrĩha ene kandarathi arĩa makoretwo maheanĩte motungata ngũrani kũrĩ thirikari ya bũrũri hamwe na cia matũra makĩaria kĩgomano-inĩ kĩao kũrĩa mwena wa Naivasha. Moigĩte mathirĩ macio ma ciringi birioni 600 nĩ macũngĩrĩire ene kandarathi amwe gũtahwo indo ciao. Nake mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya kĩgĩna Chris Kipto aroiga nĩ marĩkĩtie kũrekereria ciringi birioni 225 kũrĩ thirikari cia matũra nĩguo irĩhe mathirĩ mamwe. Mwandĩki witũ kũrĩa Naivasha nĩ Anĩ Ngigĩ wa Nyamũ. Thikũ ya gatatũ ya kĩgomano kĩa ambunge mwena wa Naivasha, mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa ministry ya kĩgĩna Chris Kipto augĩte ndereti ya marĩhi marĩa maigĩtwo mũhohio ĩrĩa nyitithĩtio thing'a gĩikaro-inĩ gĩkĩ maramũrĩka ũrĩa mathirĩ marĩa matarĩhĩtwo mekũrĩhwo ihinda-inĩ rĩa mĩaka 2 yũkĩte, akiuga kamĩtĩ ya kũmũrĩka na gũthũrima mathirĩ maya ma mũhohio nĩ yũmbĩtwo. The figures I have seen is that of the 660 billion that were given to the committee, they have managed to recommend for payment about 255 billion. Out of that 255 billion, 80 billion is to the health sector, and that has already been settled through the securitization of RMLS. So we have a balance of 175 billion, which is we are going to take to cabinet and is our intention for approval. Kipto augĩte oho nĩ makoretwo makĩng'etherwo nĩ ũkunderu wa mbeca, akiuga kuumana na gũcoka thĩ gwa kĩgĩna kĩrĩa kĩrogotagwo kĩa igoti. Augĩte matanya mao mararĩ kũhũthĩra ciringi tiririoni 4.6 mwaka-inĩ ũyũ wa kĩgĩna, ĩndĩ birioni 1.8 citwarĩtwo kũrĩha mathirĩ ma ngombo. Mũmbunge Kimani Ichung'wa augĩte mathirĩ maya ma mũhohio maumanĩte na broker iria ikoretwo ikĩruta wĩra ministry-inĩ ya kĩgĩna ũndũ ũmwe na thirikari-inĩ cia matũra. Nake mũmbunge mũtumia thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua akiuga arĩa matarĩhĩtwo mathirĩ marĩa thirikari ĩkoretwo namo magereire mathĩna kĩondo rita. And I want you to speak to some of the agencies that are dealing with some of these issues. Yes, because there's a lot of extortion rings hanging around ministries with some of your accounting officers, and I think it is only you from the National Treasury who can enforce the law, that you will not release any further exchequer to ministries that are not settling pending bills. And the same with our county government. Ugakora ona suppliers amwe contractors angĩ nĩ ma-auctionirwo angĩ magĩkua, na nĩkĩo ndera PS andũ acio no mũhaka marĩhwo akorwo bills ciao nĩ verified na igathiĩ through the process. Matiagĩrĩire gũkorwo makĩigĩrwo mbeca icio hĩndĩ ĩngĩ, marĩhwo immediately. Ndereti ya wendia wa shares cia kambuni ya Safaricom onayo ĩkĩyumĩria. Ichung'wa agĩtetera wendia wa gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana gĩa shares cia thirikari thĩinĩ wa kambuni ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ wa Nyamũ. Riboti ĩyo nĩyo ĩratũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara.